nä link ä yo nä ngå coka ndä mä ikie kå rä mwena wa Facebook na wega wa YouTube nä hotaga gå kinyä ra andå aingä clear gå kä ra Facebook. Kaingä ndä niä Facebook nä ranenga rä ngä ka na ä gatå quality ya thauti na no twende å horo å yå kinyä re andå aingä nä ndä kä rä na choice tiga gå kwä ra å ingä re kå rä a gwa barothi wa thayå mwena wa YouTube na no wega gå subscribe getha tukorwo tukinyitana wega na no wega share link here. Charles King'ori ari goko studio citu turi nake muthenya wa Monday but due to some unavoidable tutangihotire ku avoid ngabidi nä mwä å muthi na nä gä tä o kä nene må no tondå ikaragwo kå rä a kauntä ya Nyeri akoke mwä ra acoke arä å ka na Ngai nä agä teithia arä gå kå hwainä witå wa må thä o tå gä thama angä akorwo tå må kä ra å rä a å ngä Charles King'ori, good evening. Good evening. Kwero atia? Kwega sana. Nakena gukuona. Ndakena nani nä gå kinya gå kå rä tondå nä guo Ngai abangite na nä ndanyiha nä gä tä o kä u nä ngatho na nä ndakena kuma kauntä ya Nyeri maita merä rä ti kaå ndå kahå kwäragwo there is will there is way. Wow. Yes. Rä u ngwä ciri tå gwä ka å rä a twä kä re last time å rä a matoä nä atä ithuä nä twekire show ithuä nä twekire show na ngä menya he handå hathiä ngä menya nä athi gå kwä na ndwarä wendi witå ndwarä wendi witå na nä å ndå for the sake of arä a marä kå rä a YouTube live ndingä hotire kå ma disappoint so method ä rä yothe tå ngä ka tå tigä rä re andå nä mahota gå kinyä rwo nä å horo å cio. I'm happy today gå kuona ndona wä na riri tå bica tå ingä andå mekuhana ta marenda gå thå kä ria rä twa kå rä a kwa WhatsApp kä goti kä ho kä raihu nyama nduri nä kimwe gä a kä rä a magoti marakwä ndaheagwo rä u kä ndå gä a kå heo ndå roraga no gä korwo wä kä raga kä ratå namba må gwanja gå gå kå he namba 10 ona kä u no sawa rä u kuma twatigana kaita gä tå ngä two nä magoti maingä mahetwo mbica icio nä ikoretwo ikĩnginyä ra amwe arä a matambä tie magoti macio nä arå mä rä ri akwa hakuhä na nä ndä mendete må no ciro lazima kinya ciä kweli ciro maå ndå mandangä rä guo må no nä må tondå amekuwa ameni encourage sana kwa hii safari na harä mandä må ngä kå rä a wa ithaka ndiraririkane Ruth kuma wa ithaka Ruth wa ithaka tago Ruth wa Shira ndå ngä kuma kå rä a umoja nä aingä rä u rä reke twambe tå menye Charles King'ori no oimire kå aciarä irwo kå arerirwo atä a aciari ake kana meho tå Charles King'ori wa umuthi wiho wikira thuti njega muno muhunjia producer motivational speaker businessman no tutiui mawonje na maruo maria Charles King'ori agereire na mau nĩ mabata mũno kũmenya na Ngai nĩ eraga Israeli kamera atĩ mũkana uma bũrũri ũyũ wa thĩna mũthi bũrũri-inĩ wa kĩranĩro kana riganĩro. Charles King'ori aciarĩirwo kaunti ya Nyeri kũndũ gwĩtagwo Tetu kũrĩa kwa Wanjohi wa Kĩgũinĩ no tũkĩrĩ kũraihu mũno na Wanjohi kũrĩa marĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩandũ nĩkuo ndaciarĩirwo no na ndiaikarire kũu ngĩcoka tũgĩthamĩra Kieni mwena wa Narumoro kũu nĩkuo ndereirwo na nĩkuo ndathomeire ndakũhete ũhoro no rĩu mũthikĩrĩria nĩ rĩu ndĩrenda ũtue andũ ahete tondũ ndiakũhete ndathomeire kanitha wetaga cukuru wetagwo Gatwanyaga primary school primary school na ngakĩrererwo kũu Kieni no rĩu nĩ ũndũ wa mũndũ akinya handũ wa gwetha mĩaramano nĩkĩo rĩu ndaumire Kieni ngĩũka Nyeri nĩ njikarĩte nginya Nairobi nĩ njikarĩte nginya Nairobi kũndũ tondoka Nairobi ndambire kũrandi kũndũ gwĩtagwo Mũkuru kwa Njenga Mũkuru ĩno ĩmwe Mũkuru kwa Njenga kũu nĩkuo ndahurũkangire rĩu na ngĩũria ngĩethanga wĩra kũu ũguo industry ũguo rĩu rĩrĩa ndonaga ndarĩhagwo mbeca nyingĩ warĩ wa 5,000 na warĩ ũkĩrĩ wa gũpack biscuits na ũkĩrema tondũ fare ya kuma kũrĩa ndaikaraga na gũthiĩ kũu na kĩ ndonire nĩ wĩra wa gĩthiũrũrĩ tondũ ikaraga ikaraga Mũkuru kwa Njenga ũikara Mũkuru no wĩra ũrĩa kũu kana wĩ haraiha wĩra nĩ ndĩrahũthĩra ngari gũka na gũkũ industry kambuni ya Britannia and then ngĩkiuma kũu ngĩona wĩra taũni ndahũra keyboard kũndũ kanitha-inĩ no ndaikaraga Kawangware na nĩ kũrĩ handũ hakinyire by the way fare ngiuma Kawangware magũrũ ngĩũka taũni
na harĩa building ĩngĩ ĩtagwo Church House ĩrĩa kũrĩa Kĩanda. Maũndũ mathĩna twanona maingĩ. Kuma hau rĩu gũcoka ũrore nakũ? Rĩu nyuma harĩa ha introduction ndauga njĩtagwo Kĩng'ori. Kĩng'ori aciarĩirwo Nyĩrĩ na aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩandũ, no akarererwo Kĩeni. Rĩu thutha wa gũkĩrererwo Kĩeni rĩu aikaraga Nyĩrĩ tondũ nĩkuo rĩu athũkũmagĩra. Rĩu ũkĩrererwo Kĩeni wa mbere ũkũrerwo ta ciana iria ingĩ, maica mahanaga atĩa wĩ mũnini? Nĩ ũgũthoma ũrĩkie? Ũgũthoma atĩa? Wa mbere nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩndarerirwo nĩ aciari akwa marĩ erĩ. Nĩ kũrĩ andũ ona mathoma na magĩa mĩtũrĩre mĩega, but they cannot tell anything about aciari ao. Rĩngĩ aciari nĩmakuire, niĩ ndarerirwo nĩ baba na ngererwo nĩ mami. Na onokorwo thĩna warĩ mũingĩ, ngwĩciria ta rĩu he mũtumia ũngĩ hau gaitũ wetagwo Werĩ, itakũtinda ngĩgweta tondũ okorwo andũ ake nĩmaratũthikĩrĩria, augire gwitũ thĩna ũkoragwo rungu, yani thĩna ũihũire rungu rwa ũrĩrĩ na makũnia. Na mũtũrĩre ndwarĩ mũthaka mũno, no nĩndagĩthomire wega mũno tondũ gĩthomo kĩrĩa ndathomire rĩ, mathi nĩanjĩrire atĩ nĩ kĩega no kĩndeithie gũthoma kĩbaũ, na nĩthomaga ibaũ nginya ũmũthĩ rĩu ndagĩthoma gĩbaũ haha. Ndathoma gĩbaũ tondũ ndamenya nĩndakinya gũkũ. Mathi anjĩrire gĩthomo kĩu, niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩngwendete no niĩ ndingĩhota gũgũthomithia na karũhiũ tondũ arĩ mũtumia wa kũremia. My father nake andĩkĩtwo nĩ thirikari, no nake agĩkorwo nĩang'araga mũno, agakĩnyotoka, aiguaga nyota. Nĩanyotaga. Rĩu ndiakĩhotire gũkorwo na mũtũrĩre mwega hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini, and of course ndĩkoragwo choice ya mũndũ. Na ngĩgĩthoma we ũrĩa ta ndagũtarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thoma ngĩingĩra class nĩ natharĩ. Natharĩ ndathomire mĩaka kĩndũ ĩna. Mĩaka ĩna? Twathomaga hĩndĩ ĩyo ciana no marĩ ciana ciathomaga mĩaka ĩtatũ, no niĩ ndathomire ĩna. Wacokerire natharĩ? Ĩĩ ndacokerire. Rĩu bithi nĩwona rĩngĩ ũgĩthiĩ kũrĩkia tamu yothe ya mũico gũthoma ĩkorĩra. Rĩu ũkerwo no ũcokerire thiĩ wanu. Yani nĩ karũgano kanene tondũ ngĩkinya harĩa nda graduate-ire ĩrĩ harĩa ũguo ndakwĩraga class 4, arĩa twarĩ nao 1 maingĩraga form 1. Rĩu ciana iria twathomaga nacio class 4 nĩgetha graduate. Rĩu we wa graduate rĩ class 4? Ĩĩ niĩ graduation yakwa yarĩ ya class 4 na yokĩtwo nĩ Ngai na Jesũ na roho. Rĩu ciana iria twathomaga nacio tondũ rĩu ndarĩ kĩhĩ kĩnene mũno, na rĩu ciana iria ciarĩ ndetagwo kĩhĩ kĩnene. Ĩkĩte kĩnyatha ũronekana mĩthirimo gũkũ. Mĩthirimo. Nĩũkũrire? Nderagwo mĩthirimo yakwa ĩhana ngũ, na rĩma ndaroraga ona biũ nĩ ta rũkũ. Tondũ rĩu kũrĩa rĩngĩ umĩte ona ndũrahota kũrĩa ũkahũna. But I thank God tondũ ũmũthĩ ndingĩagire gũthira mau mothe, ũmũthĩ ingĩkĩrakĩheana wĩra ũrĩkũ. Rĩu Kĩng'ori nĩakinya class 4 na nĩ graduate? Ĩĩ nĩke njuge nĩ kũ graduate tondũ nĩ niĩ ndakĩ graduate, no reke njuge nĩ ndakũ drop out, no rĩu niĩ ngarega kuga ũguo tondũ kũhotwo mũndũ nĩwe kanua gaku rĩ, kena hinya wa kwĩrathima kana kwĩruma. Rĩu niĩ handũ wa kũ drop out niĩ ngĩ graduate na ngĩgĩthiĩ, no nĩndagĩire life yarĩ nditũ tondũ ndambĩrĩirie wĩra wa kũrĩithia, wĩra wa kũrĩithia andũ, like ndutire wĩra wa shamba boy for like 4 years. No nĩ thutha ũcio nda drop out kĩrathi ngĩambĩrĩria mũtũrĩre ũkĩritũha mũno, na my father was very tough. My father nginya nĩ atũingataga atwĩra tũikara gwake. Rĩu no nginya tũngĩakorwo twĩ so hard working, ningĩ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. So rĩrĩa gĩthomo gĩakinyire mũico, I started working o harĩa onekera kĩbarũa, na nĩkĩo nĩndakwĩra nĩ ndutĩte wĩra wa as a shamba boy for like 4 years na gũkĩhatĩra andũ tũnyũmba ũguo twa kiugũ ũguo na kĩ. Mawĩra macio mothe matikoragwo choice ya mũndũ, na kũruta wĩra as a shamba boy is not a joke tondũ nĩ ũroke mũgũnda rũcinĩ tene na umĩre hwainĩ. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ũrageria gũthondeka, kana mbica yaku nĩ ĩrageria gũka nĩkĩ kwa ũhoro wakĩo, kindire ũtinde mũgũnda kwa mũndũ na mbombo. Ũguo no kĩhĩtũka ũguo no ngĩhaka maguta marĩkũ, hĩndĩ ĩyo he maguta twĩhaka metagwo oil rad.
ona ũngĩhakire atĩa matianungaga waigua ndawa ya kĩrĩa yaria kĩnunga mũgongo. But we thank God maira mau no makĩrutagwo nĩ andũ but twarutaga out of gũtirĩ na choice. Yes. Ũkũmũruta how long? Nĩ ngũruta mĩaka we 10 ũguo. Rĩu warĩkia ũcio ũgũtigana naguo nĩkĩ? Nĩ ndaigua gwitũ nĩ kwagĩa gĩthomo kĩho na gĩthomo kĩu ũguo ngĩrirĩria mũno mwanake wĩho wetagwo David nĩ atũhunjagĩria mũno atĩ ona nĩ aikarĩte mũno kĩhonoko-inĩ no nĩ atũhunjagĩria mũno no niĩ ngĩrirĩria Ngai wa mbere nĩ ndaumĩte thĩinĩ wa family ya by that time my father nĩ agĩtigĩte gũkĩnyua njohi na akĩhonoka no rĩu niĩ ndahonokire through mũndũ ũngĩ tondũ ithuĩ twakorire rĩu aciari akwa kũrĩa mathomaga nĩkuo marenda mũthome no gũkora rĩngĩ he maũndũ rĩngĩ we gwĩkire kijana no nĩ kũrĩ handũ hagĩkinyire ngĩrirĩria Ngai. Koguo wĩra wa Shamba Boy nĩ ndagereire maũndũ maritũ tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra Shamba Boy my brother nĩwe warĩ manager na my brother rĩ nĩ acokire akĩnjigĩra kĩgenyo akiuga ndĩ mũici na nĩ ndaiya. Your real brother? My real brother ũciaranĩirwo nĩwe warĩ manager famu-inĩ na akĩnjigĩrĩra kĩgenyo kĩrĩa kĩo mũira gĩkĩte ũndũ ta ũcio no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ maũndũ mau mothe tũgeragĩra nĩgetha Ngai ahote gũtũtwara ikĩro ingĩ. Na rĩrĩa augire ũguo ngĩingatwo ngĩbutwo wĩra ndabutwo wĩra rĩ rĩu nĩguo ndathire kanitha-inĩ koguo ndiagũire moko-inĩ ma ngoma kana moko-inĩ ma ũru ndagũire moko-inĩ ma Ngai. Ũguo akũruta kũu no we gĩakorwo tarĩ tũtaingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ mwega ona kũrĩ ndũkĩrĩ na mbia mũno reke ngwĩre nĩ mũtũrĩre mwega no nĩ training. Life became so hard hĩndĩ ĩyo ũguo na nĩkĩo my sister wĩho etagwo Ruthi by the way njĩra ngũrĩ atĩ nĩ ũmũigire mũno atĩ atinda ekĩrĩte kĩgoco atũthikĩrĩrie tondũ last time nĩtworanirwo twakoragwo nake kũu twakoragwo ministry-inĩ no life ndĩarĩ hũthũ at all but nĩ twarutire wĩra na nĩ twatungatire o nĩ magĩthire makĩndiga mbere niĩ ngĩtigwo kũu mĩaka 7 ĩtarĩ na mũcara niyo mĩaka ĩyo tũgoti tũu ona ũgĩtũmĩrwo hau nĩcio wazima tũu arehagĩrwo nĩ andũ ngaheo kagoti gaka gatihana gatitari thutha wa gũkũrũra makona nĩ ũhinyĩrĩrĩkire mũndũ agakũrehera kagoti onokorwo gatingĩkũigana no gatũragia nguo ĩmwe mwĩrĩ ona nĩ njĩkĩirwo harambĩ niĩ ngũre kĩratũ harambĩ ona kũrĩ handũ hakinyire thiĩte ũguo taũni-rĩ ngĩcemania na mũmemba ũmwe mũmemba ũcio rĩ akĩnjĩra brother Kĩng'ori ngĩenda gũgũtũma kwĩ mũtungatĩri ngĩmwĩra ndũma ngĩnengera mbaca ĩyo ũramenya ĩna kĩ ĩna 300 niĩ ndarora kĩratũ rĩ nĩ ndĩ ndiraciara irorete ũguo ngĩra Ngai ona niĩ ngĩre mũtungatĩri ona no nginya ndĩtungatĩre bahasha ya mũhunjia kĩiganĩra mũhuko ĩkĩiganĩra mũhuko ngiuga ona niĩ rĩ no mũtungatĩri ona ndĩtungatĩre no nĩ ndagĩcokire ngĩka atĩ ndagĩcokire ngĩcuka kwĩ mũtungatĩri atĩ thutha ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ kũngĩaritũhire ngĩgũra kĩratũ coka ngĩrĩa no kĩratũ kĩu rĩkĩngĩre tigũthira gĩathirire nĩ kũndũ ndĩakĩandĩire kĩahihinyire magũrũ makĩenda kuonja thĩna nĩ mũru no rĩu ndia complain tondũ ndamenyaga nĩ taithi nyenendeire so life ĩgũtindĩkĩte ũgĩkinyia hau it is not easy mwana tũgĩka kũruta wĩra nĩgetha mũndũ ndakonage Kĩng'ori ona Kĩng'ori akona akeciria Ngai kĩhoti kana mahĩndĩ momũ ũguo ũronire Kĩng'ori aina mahĩndĩ momũ kana kĩhoti kana ũkaigua Kĩng'ori mũrĩmu ũgeciria hau nĩho Kĩng'ori ambĩrĩirie Kĩng'ori kuna mahali ametoka tambo tithie hanini thaa 1:33 tũkomba gwĩkĩria twacokereria rĩ nĩ ũkũigua rũgano rwake gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ ũkũigua maũndũ maingĩ tũngĩgakinya hau he hĩndĩ warwarĩte ũgakinya handũ andũ makoiga ũndecoka mĩaka nĩ ndarwarĩte tondũ rĩrĩ no nĩ ndĩ mũnini tondũ niĩ nĩ rũgano heagwo ndaciarwo rĩ nĩ ndagire na mũrimũ ũrĩ warĩ wa ngothi wa ũrĩa ta mwana aciarĩtwo atarĩ mũkinyu
na ngĩikara incubator for 6 good months. Na ndagĩtarĩ makĩra mai matha mwana ũyũ tũtikũhota kũmũkeep anymore. Tũkũmũruta incubator tondũ ndangĩsurvive. No ndiakuire barothi. Ndiakuire ndarutwo incubator. God healed me. Ndĩ mũciĩ. Mĩeri igana? After 6 months ndainũkio mũciĩ ngakuĩra. Ngai akĩambia kũhonia kothi yakwa. Gũtarĩ ũndũ ũrekwo. Na thutha ũcio ndahona mũrimũ ũcio ndanena nĩ handĩ kijana yaga kĩndũ 5-6 ngĩrora mũrimũ ũngĩ wa kũrĩo nĩ nda. Ngĩrĩo nĩ nda gũtirĩ thibitarĩ itatwarirwo iria ciothe ciĩragwo, na hĩndĩ ĩyo nĩguo kagathũngũ thibitarĩ cia mĩceni gũtirĩ ona kũndũ kũmwe ndahoneire. Mĩaka igana kana mĩeri igana? Kuma nginya ndĩ mĩaka 10 ndarirwo nĩ nda kuma ndĩ na mĩaka kĩndũ 7-6 nginya ndĩ na mĩaka 10. But God came. I did not die. Na thutha ũcio nĩ ngereire maũndũ mangĩ maingĩ. Ndanagwa na ngari ĩgathira. Hey, tareke kwanja tũikĩrie tũke hau tondũ no nyende tu andũ maigue gĩtũmi gĩa kũgwa na ngari. Actually akorwo harĩ ũndũ wa ni challenge ona ti thabarĩ ya mũrĩmo ta kũgwa na ngari. Kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Ngai ti mũndũ atĩ ũmũmenyere atĩ mũrĩkanagĩre ũmũthĩ rũciũ kaga kũhingia. Nĩ ũkũigua ũrĩa mũndũ gwĩtwo Charles Keng'ori aririkanirio nĩ Ngai he ũndũ tũrarĩkania. Nĩ wanjirie ngũririkana. Nĩguo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgĩcokereria twĩ live kũrĩa YouTube kũhetũkĩra Barothi wa Thayũ. Na njĩra ingĩ ciothe iria ũngĩndeithĩrĩria gũshare link ĩyo we ũratũthikĩrĩria. Namba itũ ya SMS nĩ 22215 njĩtagwo Barothi wa Thayũ. Ririkana no tũrathama kuma 104.8 ica ikuhĩ. Ũikare wĩthagathagĩte. Tũrathiĩ kũ? Nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia icio na ingĩ nyingĩ tũgĩcokereria ica rithaa 1:36 kĩhinda na mathaa marĩa ngwĩraga super. Ithuĩ twĩ Mombasa kwa matawa atĩ we ũrathire Dubai kaĩ maũndũ maku magĩrĩte atĩa? Oh, what a feeling, my whole world is changing. Eli, runa maida super, mago the holiday we Kenya. Thaka super 5, na wihotana besha farifari o dhugareka 10. Shagora na baidano tumeke kure 299,555. Account wekere kigosho. Wihotana besha farifari mahitaji 10 wa beti yaku. Modo makiria gutweka super na super 5. Rĩu ngĩthikĩrĩria ngũhe ũhoro no wona super 5 ĩno ngoretwo ngĩina ũhoro wayo. Ũkũmaka mũno tondũ nginya arutwo nĩ mahotanĩte. Mũndũ witũ Kennedy Ouma Otieno ũrĩa thaa ici ũthomagĩra kũrĩa Mount Kenya University nĩ ũmwe wa hotani anene arĩa ingiuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ itarĩ na guoya nĩ marĩkĩtie kũhotana. Kennedy ũrĩa ũtarĩ sure na ũhoro wĩgiĩ mũthako ũyũ wa super 5. Agĩgĩka research ya mũthako ũyũ wiki nona na rĩa mũico agĩkiuga reke njũthe. Ndendo imagine atĩ Kennedy othire super 5 mũthenya ũmwe thutha wa kĩgeranio na immediately akĩhotana ciringi 200,000. Ahũthĩrire ciringi 20. Ona nginyagia ũmũthĩ ũyũ kũratuĩka ndarĩ etĩkia nĩ ahotanire 200,000. Ndikana warĩa mbeca ũkarigwo, is it me? Is it true? Nĩ hotanĩte. Rĩu kaĩ aroiga ekũteithĩrĩria aciari yake kũrĩa mũciĩ ahote kũrĩha school fees na imwe akoiga nĩ egũsave na akoiga ndegũtiga gũthiĩ na mbere na gũthaka. Ũcio nĩ Kennedy Ouma Otieno mũrutwo wa Mount Kenya University ũrĩa wĩgĩrire ciringi 200,000 kuma group 5 ahũthĩrire ciringi 20. Onawe ũngĩhũthĩra ciringi 20 waya gwĩtwo mũhotani ta Kennedy oya thimũ yaku ingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wĩkire 29955 ũcoke wĩkire account number nĩyo namba ciaku 5 cia mũnyaka irũmanĩrĩre na kiugo kĩgoco amount ĩkĩra ciringi 20. Niona ngũkwĩra wĩkire 20 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ 20 ikũhũrwo maita na 10,000 wona wamachiria namba ciaku 5 igua na arutwo nĩ marahotana na mũndũ gwĩtwo Kennedy ndangĩimagine atĩ no ahote na no waigua draw ĩrekwo thutha wa ndagĩka 10 na wona wahotana ũratũmĩrwo mbeca ciaku hau. Rĩu super 5 yũkĩte kũguna a Kenya na nĩ ũmwe wa arĩa mekũgunĩka ndũkanoge nĩ gũtha.
igana rĩa inya gaturumo inyanya kĩbacone. Na no wega wĩikare ũkiugaga 98.6 tondũ kũu nĩkuo tũrathiĩ 98.6 kuma 104.8 ũguo anytime menyerera ndũgatigwo nduma-inĩ ithuĩ twĩ gate-inĩ ya 98.6 kũu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩingĩra anytime is a going time. Aririkana handũ Charles King'ori anjĩrire atĩ English was very many. Ekene tũgũka hau Golden Farm Holdings Limited marĩ na mburoti kũrĩa mwena wa Matu iria ngoretwo ngĩkũhe ũhoro wacio cia 50/100 kĩndĩrio ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano no wega ngwĩre kilomita ĩmwe kuma Kivandini Masinga bypass nĩkuo mburoti icio irĩ kũrĩa ũrenda ũrĩhe nuthu balance ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna ĩyo ũngĩkĩrĩha deposit ĩyo ũragĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa ũkwenda na kĩrĩa kĩu. Ndagũrĩa Juja Farm mena cia 100/100 ũkĩenderio ngiri magana mũgwanja ma mĩrongo ĩtano kũrĩ we ũragũra cash. Thika Kisii Estate Makongendi kilomita ĩmwe kuma Thika Garissa rũda hakuhĩ na Ananas Mall ĩkembo kenderio 6.5 million. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na mall, kĩndũ kĩ hakuhĩ na mall nĩ kĩndũ prime. Title deed ci tayari kwĩrorera mburoti ici nĩ mande nginya Saturday no wega ngũhe till namba wambĩrĩrie gũsave wakinyia ngiri 30. Mere rĩu makũnengere kĩya kũrĩa Matu icio ingĩ ũrĩhage kwa ihinda rĩa mĩeri 6 till namba nĩ 764568. Namba ciao cia thimũ 0748 666 110 0748 666 110 kana 0701 882600. Masharira kuni ya Clearbon Towers, room number D9 Govaya Kana, hakuhĩ na Safaricom Customer Care, Golden Farm Holdings Limited. Mũgũnda nĩ thahabu. Nĩkũmetĩkĩtie nĩ thaa igĩrĩ tigairie ndagĩka 19 tũgĩthama kuma kũrĩ 104.8 tũthiĩ kũrĩ 98.6 hau nĩho tũnyitagĩra wega gũtarĩ cikara ca maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũgũthagathageire wega nĩ mũingĩ kũrĩa kwa 98.6 so anytime nĩ tũraingĩra kuo kana wĩthagathagĩte mũciĩ wa Thayũ igana rĩa inya gaturumo inyanya kĩbacone. Nĩguo Apostle Joshua Geithĩkendio kũrĩa time on hanini twĩna Charles King'ori thĩinĩ wa Testimony Monday twĩ live kũrĩa kwa YouTube mwethe Barothi wa Thayũ tũgĩthiĩ na mbere. Charles King'ori, yes, ndĩrenda mũno he kĩrĩkanĩro mwarĩa na Ngai kĩahanaga atĩa na gĩikaire atĩa na gũgũcoka gũikare atĩa thutha ũcio? Rĩu rĩ nĩ ndastrugglete mũno na ũini na ndaiguaga ndĩna call ile msukumo kĩrĩrĩ Ngai ũngĩkandathima na ũrathime ũini ũyũ ũndue mũndũ na ũndue ndungata yaku ũnjarĩrĩrie to niĩ ndiũĩ kwĩyarĩrĩria ũndũ-inĩ o wothe CD ũngĩanjĩrire atĩ ndingĩraga ndũke kanga nĩ nyinĩte nderire Ngai if you do not do that for me yes siwezi. Ngai nĩ maũndũ maingĩ na ngira Ngai ũngĩkandathima ũini ũyũ wakwa ũndue mũndũ na ũini wakwa ũndue ũini ũraiguĩka rĩ na niĩ rĩ nĩngwĩya kwamũrĩra mũga wakwa atĩ ndikaina handũ hetagwo kĩrabu na ndikaina mũgithi. Na nĩ ndaugĩra ha last time niĩ ngiuga ũguo ndirauga gũkũhũra ngĩ mũndũ ũgĩkorwo nĩainaga mũgithi aninaga ilikuwa ni nathiri yangu na Mungu nĩ kĩrĩkanĩro na ngĩra Ngai atĩrĩrĩ na Mwathani ingĩgekora njĩkĩte ũndũ ta ũcio wa mau ndauga rĩ ũkandirikania. Rĩu niĩ rĩ maũndũ macio nĩ maikara Ngai rĩrĩa to nĩaiguire mahoya makwa na akĩhingĩria ihoya rĩu after some time nĩndetirwo hĩndĩ ĩmwe Mũrang'a nĩ mũndũ wĩho we gĩthomo kĩarĩho kana ona reke ndigane kuo nĩ gĩthomo warĩ mũcemanio no mũcemanio ũcio rĩ ndwarĩ wa kũgocithia Ngai na nĩ mwarĩhagwo nĩtwarĩhagwo yau ndithaga nĩtwarĩhagwo na wiki yothe ndakoretwo na conference ndakorwo na conference no ngĩmera rũciũ rĩ ndĩtĩkĩrie ndigakorwo kuo rũciũ andũ ngaguthũka ngoka afternoon nĩgetha harĩa rĩ ngĩoe kanyamũ ona twahonoka mbia no tũbataraga no rĩu rĩ tũgĩthiĩ rĩ tũkĩina we
tugicoka riu tukihoya netha tuthirwe na muini ungi twathie ri barabara iyo ri Nĩ mwarĩhwo? ni Murang'a ni turi ari he mbia twi nacio Uguo bahasha ĩ muhuko njega biũ na ni kundu na kuu Mogoiri twathie ri muini ungi we o wikaine ri akinjira atiri ukinjiga na hau Murang'a na nie ndathie handu hangi ndio igongona mwira ngukoima niki na nie ngari nguikarira gite kimwe riu ri tukiuma twauma ri handu hari twathie ta kilomita 1 ri handu hari gathio na bara iyo ya Mogoiri ri ni yekiragwo rami tugikora handu mokire maita kagoto ni ndaranga ndakiriria ngari ngĩigua nĩ ta ĩrĩera igũrũ nĩ ĩrathiriba ngĩhutia bureki ri reke ngwĩre ona ũrĩa gwathire ndiamenyire ĩkĩgaragara ona ndingĩhota kuga nĩ maita maigana na ĩkĩhũrwo nĩ ithuke mũno tondũ ni harĩa ngari ĩyo yarũgamire ni ndekorire gĩtĩ gĩa thutha na uma ndereba nake ũrĩa twarĩ nake niwe warĩ ha ndereba na ngari hĩndĩ ĩyo nĩ ĩratoga no ni ũndũ ũmwe ndekire ndauma ngari mũndũ ũrĩa wa mbere ndambire kuona harĩ mũtungatĩri warĩ na kore na hau kĩanda harĩ na tu shopping center akiambia gũkarebi mena njohi yao ũranyita niĩ ngiuma ngĩoya thimũ yakwa ngĩrũgama hau ndũrĩ mũgũthe nĩ ndĩraigua ruo kũgũrũ no rĩu rĩ ndienda gwĩtĩkia na ndĩrenda atĩrĩrĩ onokorwo nĩ ngũkua rĩ ngakuĩre hau ngari ĩrĩa kũrĩa kĩanda ndwakuĩre nĩkĩ ĩguoya rĩu rĩ ngari ĩrĩa kũrĩa kĩanda niĩ rĩ ndarũgama rami igũrũ rĩ ngĩona ngari harĩa rĩ ndaiguire Ngai mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ no gũkũririkanagia tondũ nĩ werĩte Ngai ingĩkahĩtania njĩke ũndũ mũgarũ wa maũndũ macio ndakwĩra ndũkananjũrage ona ndũkanandakarĩre ndirikania no kũndirikania kwa Ngai nĩ ngari yakwa yathirire yothe nawe ũkĩhonoka ciarera niĩ ndaringĩtwo kũgũrũ tondũ yagĩthira wĩ thĩinĩ ndĩ thĩinĩ no ndirĩ hĩndĩ ĩraunĩkire no kũrikũ ndaringĩtwo nyama gĩtwarwo Thĩka tũgĩkorwo gũtirĩ na any other problem no nĩ ndacabire for another 3 months ngĩkona ngari ĩngĩ kiugo atĩrĩrĩ Mwathani ũngĩkahingĩria na ũngĩkanjĩkĩra ũndũ ũyũ rĩ nĩ ngakwĩyamũrĩra harĩ mũndũ wetagwo Jefitha rĩrĩa athire mbara augire Ngai atĩrĩrĩ Mwathani ũngĩkahe ũhotani njoke mũciĩ ndĩ na ũhotani niĩ na niĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩkanyuma na njĩra gĩũke kũnga kĩhingo-inĩ nĩ ngakũnengera nĩ atũngirwo nĩkĩ nĩ mwana wake wa mũirĩtu ndarĩ ũngĩ akĩũria mwana wakwa wanjĩka atĩa akĩmũria nĩkĩ akiuga akĩmwĩra ũrĩa erire Ngai akĩmwĩra o ũguo Ngai akwĩrire noguo gwĩka mwana wake akĩmũrutĩra Ngai igongona na thiri ti kĩndũ gĩa kũringa itherũ no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ njugaga kũiganwo tu nĩ wega wa Ngai to nginya njĩke maũndũ tondũ nĩ marekwo ona to nginya thiĩ handũ tondũ nĩ harathio nĩ kaba kũiga na thiri na Ngai nĩ kaba kĩrĩa werire Ngai mũnengere nake tondũ nĩ mwĩhokeku akũheaga kĩrĩa wamũhoya in advance na ageterera kuona okay umesema hivyo let me see rĩu rĩ kĩũria nĩ kĩmwe nĩ mweka maũndũ kana na wagithia na wahona ũgũtungata atĩ ũtarĩ ngari ndambia gũthiĩ na matatũ na ndika nĩho waigire ingĩhota gũtungata atĩ itarĩ na thayũ kana nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ndageragĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre na andũ mandora rĩ makonaga makaenvĩ makerirĩragĩria gũtuĩka ta kĩng'ori no niĩ reke kwĩre mathĩna marĩa ndarĩ namo ma mũtũrĩre ũyũ marĩ maingĩ na nginya ngĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩguo ngĩire na wendi nĩguo ngoro yakwa ndĩrirĩirie gũgũtungatĩra rĩ ingĩgũtungatĩra atĩ itarĩ na thayũ we need peace na ngĩra Ngai we nowe ũheanaga thayũ ũrĩa wama ũrĩa mũkinyanĩru so ndathire na matatũ ndaingagĩra matatũ tondũ Ngai atũmĩte nginya andũ arĩa marĩ arata akwa matikae ngari ndamera nĩ ngũkombora makandĩhia goro ngatigana nao ngĩra Ngai ũrĩa ũrenda njĩke nĩ gũkwĩka ngĩoha mĩrigo yakwa ndathiaga gĩthomo Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Albudget
ngĩingĩra matatu na ngiuga Ngai arogo ũcio ndathiĩ kũhunjia na ngĩhunjia na gũgĩkaya na gũtirĩ ũndũ wagirĩrĩirie. Yes. Hey, oguo tungata no guthie na mbere na muno. Despite of iguko ne wekaine nduretigira ndo. Ndĩretigira no sikwa na ogopa manake kwĩ ndathia magũrũ. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe rĩ na ndarĩ mũhonoku ũkĩingĩra njikaraga handũ hetagwo scooter ngĩingĩra gakari ndaingĩra gakari-inĩ ndagũthire ndĩona kĩbaũ ona nĩ nyuĩte ona cai gwĩ kĩndũ niĩ rĩ ngĩona mũndũ aikarĩte ngari ici bangaga andũ mũndũ atoikaranĩtie rĩ akĩgũithia kĩbaũ niĩ ngĩkĩoya na gũithia haha mũhuko-inĩ ũha toikaranĩtie ngĩikia mũhuko kĩmenya ũndĩ na honde mũndũ ũyũ rĩ kĩbaũ gĩkĩ kĩngĩ agĩtio mbia akĩrora kĩbaũ ndarĩ na nĩwe wĩna kĩo na ngiuga nĩ hake gwĩkwo atĩa niĩ ndikwenda kũmenya kũrĩa kũrorio ngĩgĩkĩra mũhuko no nĩ ndaiguire ndĩ so much guilty but I had no other option. Ndatindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre gĩthemba kĩu design ĩyo and I wish korwo mũndũ ũcio no ndĩmũmenye ũmũthĩ. Yes. As in life has not been easy. Tikuga atĩ maica makoretwo marĩ nyue no kwĩhoka Ngai o we wiki kũrehete umithio mũnene. Rĩu ndiugaga atĩrĩrĩ nĩ watũmire tũhũrwo nĩ andũ mahaicĩte mbarathi ona angĩ magĩtũgera mũgongo watũkuithirie mĩrigo twanogete ma watũmire tũgere maĩ-inĩ maingĩ ona mwaki-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ Ngai ũcokete ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ wega ũcio kaba wega wa Ngai. There is nothing we can compare na kĩrĩa Ngai angĩhe mũndũ marigĩrĩrio-inĩ na nĩkĩo maandĩko maroiga nĩ kaba mũndũ ambĩrĩrie ũru akarĩkĩrĩria wega. That is my wish. Gũtigatũrage ng'ano. Yes. Rĩu rĩ kĩng'ori ũyũ rĩ tũnĩagerera macio mothe egũcoka akinya atĩ nĩ egũthiĩ mũrĩmo ainire rĩ hĩndĩ ĩyo na macio mothe nĩ ambĩtie kũina. Niĩ rĩ nĩ ndaiguaga andũ nĩ mathiaga mũrĩmo na ndathikĩrĩria wega rĩ ngaigua ti mũrĩmo wa Kayowe na ngiuga atĩrĩrĩ no nyende gũthiĩ no ndigwetha connection. Ngai maguta marĩa me thĩinĩ wakwa rĩ nĩ makanjarĩrĩria tondũ the anointing that is in you itakutetea. Ndaikarire mĩaka like ndainĩte 2009 na America ndathire 2014 no ndambire gũthiĩ UK. As I said ndacabire maĩ matharwara na gũcaba maĩ matharwara nginya harĩa ahurũkĩire. Thutha ũcio ndaninire mĩeri ĩrĩ I received 2 invitations. Ĩmwe kuma UK na ĩngĩ kuma US na igĩconfirmwo. Rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ nĩ kũngwambia gũthiĩ. And like I said ngĩamba gũbanga ũhoro wa gũthiĩ UK. Mbica ĩyo ndĩngĩ you know UK rĩu waringithania na marĩtwa King'ori na UK. Na like I said hĩndĩ ĩyo nĩ andũ maugaga King'ori wa ho UK. King'ori wa rĩu nĩ ndiendaga mũndũ kũgwetwo yendaga tarũ niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ ngũmwĩra haha no korwo ndũkanarekia andũ magwĩtanie na failures ciaku. Always work with the people who believes in you. Wale watu ambao wanaona value yako. Tarũ no ikarage handũ atĩ unapata mtu tu anataka tu mkikuwa na yeye anataka kununulia chai tondũ ni wewe ndũgũraga. Ndio nginya wewe ndio wewe ndũgũraga wachana na hiyo chai hata kama unanunuliwa. Work with the people who can strengthen you. Watu ambao wanakuambia hata kama uko chini. The Bible says in the book of Job chapter 22 ati ona kũngĩkorwo mũndũ athinekanĩtio akagwathi nĩ auge nĩ kuoyanagwo rĩngĩ atakĩrĩ guka wa mũndũ oyaga mũndũ ona atakĩrĩ cũcũ wa mũndũ oyaga mũndũ katarĩ Ngai utakĩoyagwo mũndũ tathinekanĩtio tha. So akorwo wĩ thĩ ũmũthĩ rĩ ndũgetĩkĩre walk na andũ arĩa magũkuaga na ũhũthũ waku. Tembea na watu ambao wanaona heshima wanaona value yako na ambao wanakuheshimu ũrĩa we ũrĩ. Gũkinyĩtia tuma UK nĩkuo wambere
Riu ri nie githongo nie ngikio indo akigwa hara nda graduate ni haria class 4 na dia graduate ra hau ni kwenda ni tondu wa mathina na ni tondu mathina njira atiri ni ndikihota guguthomithia na njira kibao kiu azin githomo kiu ri ni uri thoma na kio kibao riu nie menye ni ndathia ngithomaga ibao na ni ndagicokire ngikiheo visa ya guiku tondu twetheirwo ni Victor. Victor is our friend. Victor Benson ni murata wako. He's from UK. Town getagwo Bristol. Na ni kujete gugeithia tukoretie muthenya. Ni onire ni uroka. Na njira gugeithia. Ni thengio ndageithika. Riu mundu tani ru akiaria horo wa Bristol. Ti Bristol. Riu maundu macio magaikwo me maritu muno. Riu ri. Na gitwika ni tugugithie. Na no akigwa githungu gitia kire kingi ni ndakwirire atiriri muthenya ucio niguo ndaingirire ndege na ngiuga ndigũthiĩ ndĩte tondũ ndaiguaga atĩ mũndũ arĩ ha ndege rĩ nginya irio ikoire ndehe rĩu rĩ ndakinya harĩa rĩ ndĩtiho ngũgĩte nguona mũthũngũ mũirĩtu oka hau anjĩta sa rĩu niĩ anjĩta sa ndaririkanire mũthũngũ ũngĩ wahũrĩte mbica na gũkũ ndamwĩrĩte ahũre mbica na gũkũ gwitũ gĩcagi na ndĩhe na akĩndĩa kĩbao athũngũ rĩu nderagwo atĩrĩrĩ no korwo athire kũnyitithania na mũting'oe wa nũgũ rĩu imagine njoke nyone atĩ o mũthũngũ ũcio rĩ rĩu aranjĩta sa kĩrigwo rĩu ngĩmenya gũkũ nĩ Jehova maũndũ marĩa rĩngĩ mũndũ ũngĩ angĩrora ũguo nĩ maũndũ ma wana nĩ maũndũ ma kawaida to other people nĩ maũndũ mena value igũrũ niĩ rĩ ngĩrigwo gwĩtia andũ na ngĩmenya wa mbere gũkũ ndũngĩkĩona mũkimo gũkũ ndũngĩona madondo gũkũ ndũngĩtia chapati chafua iria wamenyerete ngĩmenya rĩu haha nĩ ndiũĩ gwĩka atĩa ngĩnengerwo menu gwĩ kĩndũ ngũnyita gwĩ kĩndũ ngũhara mwena mũcere atĩ mwena kamũcere tarĩu ona soda ndĩroria atĩrĩrĩ ngũnyua ĩrĩkũ kamwĩra ĩnĩ one is okay ngũkũ rĩu rĩ agwetheire ha ngũkũ mũthũngũ rĩ mũhĩndĩ haha rĩ arĩ kũrĩa matumbĩ ndarora matumbĩ rĩ ngĩrigwo ngũkũ ĩtagwo atĩa ngĩmwĩra bring me the mother of this egg I'll be okay akĩnjũria what you mean ngĩmwĩra the mother of this ngo ndacokire ngĩci kweri o rĩmwe ngĩciria ngũkũ rĩ ĩtagwo hen ngĩmwĩra hen but the best thing I like about the whole story nĩ atĩ no matter how I struggled gũtakũmakania ũrĩa wothe ndang'ang'anaga na ndagiginyanaga gũcommunicate ndege no yarorete na UK ndege no yarorete na UK ndĩngĩagire gũthiĩ na gũtakũmakania ndathiũrũkĩrio nĩ andũ aigana marĩ na gĩthomo kĩega ndietereire mandeithie nilisimama nikaongea mwenyewe niguo ndoririo atĩrĩrĩ you mean chicken ngĩmwĩra yeah tondũ nderitwo gĩthũngũ ti kĩritũ gĩthũngũ gũbataraga ũmenye yes of course no definitely of course so what was the process yaku kũingĩra ndege maratathi maratathi no rĩu ngĩthiĩ UK rĩ visa ndarĩ mwethere koguo ndathiaga na visa ya work permit koguo ndathiaga wĩra rĩu haha gũthiĩ US rĩu hau ti ũhoro wa kĩmũritũ tondũ no nginya ngĩkorwo na maratathi na rĩu maratathi rĩ niĩ maratathi marĩa ndarĩ na no rĩ no ĩna company registered yo yarĩ ho no ndikoragwo ho no nĩ harĩ ruta kĩu rĩu woka na marithiti embassy marithiti nĩgetha ngĩonania atĩrĩrĩ nĩ cia rĩu certificate he gatuka kangĩtũma nda nĩgetha ndorio ndĩmĩrehe gatuka I run a small shop lazima nikuje ukionania kiki ngĩmbarũ alafu rume gũkwĩra atĩa rĩu nĩguo ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ even what we fear it never existed tondu ona indo icio maratathi mau mothe ndaharĩte nginya mangĩ ndathondekeire na gũkũ kĩanda rĩ wĩna gũkũ ndũ amenya itagĩtirio no ndathiĩ rĩ ndiaikũria ndambire game officer the first time tondu ndathiĩ ndoririo kĩũria ngĩcokia mũkarũ no ũrĩa kĩande harĩa handĩkĩtwo ngĩrwo sir you can try again then
as in dauma embassy oro uguo ri, there is a lady, a friend of ours, akorona ku gwitu, ikendia kumweta haha. No akihurira thimu na account wendaga. Ngimucokeria tukiaria zo ngimwira atiri, niyo na nyumite embassy ya America, thite gwetha visa na ndaimu. Akinjira inyu ninyu mutaragia. Ikoguo banga uke office. Ngithie ngibanga ngithi office. Akindariria kira giothe gibataranagia. Na akijethera andu aria mohigireire maundu-ini macio. Na akindeithia ku get document iria itari. No gukorwo wi hau uguo na wiciragia ndungithie kundu ndungithie America ndungithie ni etakira andu itangithi ni ngeko ni thiete America ni bururi uguo gicaria indo icio ciothe na agithia kindeithia na akinibukira na taru haria ndaimirwo visa haria ndacokeire ri ndatikire duration peke yake koguo ri ndathire tora ndakwirire atiriri ndakwirire ati ndathie nderwa atiriri marua maria ndatumirwo kuma America maria matumitwo na original kuma America ti maria ma email marua macio ri athoma akinjira maya no matume wimu akinjira reke tuthondeke mangi tuguthondeka kuma maya tumatue twethe mundu kumenya kwandika marua ndi kuri andu mandikaga marua magigethwo na akiandika marua na warora in fact ndungimenya kana ni mana kuria kana ti mana kuria na ngithie namo. So interview na do githungu it's not very many ri. Githungu ti very many no ni ne do ya atiriri. Ati dina yes na no nie ni uguo. Kaya kihuthirire mundu witwo Musa na ni tondoiraga. Ni kai ngai atangi kihuthira nani kai ngai ndahuthagira andu aria matari na hinya nigetha ona hinya na hinya mamenye ni arathamaka. Nie ri ndakwirite ati last time nidathie nidabukwo ringi na gukorwo in that week nidari na githomo ndari nakio na nyuki na muthenya uria muthenya umwe ndahuri thimu ni muini murata witu ni muini munene guko akinjira atiri hey my friend uteti weho athio kaine thiini wa mugithi wake na akoria report hendio ndahuthite mbeca barodi ngiciria hihi tondu ngai ni wa matha maingi ri thie nyine no ngicoka ngiririkana mwihitwa wakwa ngai ri ndathikiriria ndaigua ngai ndaranjira ndigeke uguo ngai ndarangania ni ndakanagio niki ni kiraniro kiria mwiranaire na ngai and God told me nyiti ndakwirire wihite when we wehiti na wona weka uguo tonga kuririkana nie ri ngimwira ndingihota tondu na conference akinjira king'ori kawe mukigwa ate urege ngiri 40 tondu wa conference kai conference ma kuri haki o rimwe ngimenya atiriri ngai uria ndungataga ndangigananio na kindu na ndingimucenjania na kindu it is time to stand ngai uria wandutire marima-ini ria ndararagira ndaga gya kwihumba ndahegwo nguo riu ndiraheo nguo ndiraheo gya kuria ngimwira ndingihota na horo cio ngigithira no gikorwo hindi ahuragira ri it was on a Sunday na ndathiaga embassy koguo ahurira Sunday na rucio ri niguo ndirathie ki embassy de hado mukawa-ini twari na my friend ungi twanyuaga cai handu agikinyumagiriria kira ni ukuhota iro interview iko ndito ku ngithie haria ndakomaga mukawa rucini ri na ni okay last iyo ingine ni ndakoretwo muno mahoya-ini muno ndangehinga na ngeimwo visa koguo rita riri ringi ria kere ndiahotire ona kuhoya ndiahotire kuhoya no riu ndi hau ri ngira ngai nie ndina ciugo ingikwira no ni njuĩ ũndũ ũmwe simple harĩa ũngĩenda because God gave me that verse ngai ũngĩenda no ũhote he mũndũ thĩinĩ wa bandĩko werire Jesu atĩrĩrĩ nĩ Jesu mũrutani ũngĩenda nĩ ũyũ ũngĩenda no ũhote kũhonia nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndenda. Wow, kamera hau thaigiri na ndagika ithatu tugomba kwirwo ngai tha ni maingi muno tuguthagathagia ikaro hau ni githomenye oka atia ni githungu giake na hatiriri egukurify atia na niguo riu kuria twira guo no nginya ukorwo wi githungu atia ndingi magwagira interview-ini reke tuigue kana ni era ngai ungienda no thie hihi ni endire
Oh, what a feeling, my whole world is changing. Ndĩraigua atĩ wĩ mũhotani. Ũhotanĩte mbeca cigana kuma gwa Super 5? Ngiri magana merĩ. Mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe. Ũraigua atĩa? Ndakenire mũno na ndĩraiga yo gĩtũũre. Ehe. Nĩkĩ wĩkaga Wambui? Gũtindĩkaga niĩ. Ũguo rĩu ũratanya gwĩka atĩa na mbeca icio? Ndĩratanya kwambĩrĩria biacara. Rĩu ũngĩra mũndũ ũrĩa ũtothĩte Super 5 kana ũrĩa ũthĩte na ndarĩte atĩa? Ũmera mothe nĩ amatia maheni ndĩrothire rĩa mbere na ndĩrarĩa. Ũrothire rĩa mbere na ũrarĩa? Rĩu nĩ ũgũtigĩra hau? Rasa ndigwĩtĩkĩra. Gũthiĩ na mbere na marahe mũndũ mbeca hau na icio ingĩ magakwĩra weterere wiki ĩmwe. Okay, thengiũ mũno mũkĩria Wambui. Chagũra namba ithano ũtũme kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco. No wĩhotanĩre mbeca baribari maita 10,000 ma beti yaku o hĩndĩ wathaka. Maũndũ makĩria gũtuĩka super na Super 5. Aya, taigua ciĩgiĩ Fortunata Wanjiru Marco. Nĩ mũikari wa kũrĩa Embu, ũrĩa rĩu ũhotanĩte ciringi 400,000. Mũndũ gwĩtwo Fortunata rĩ. Ũhoro wake no ũkũmakie tondũ mwana wake no wonire adverts kana kĩmenyithia Super 5 TV nĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na ihenya akĩra mami wao ũrĩa wĩgiĩ kĩmenyithia kĩu gĩa Super 5. Wao nĩ atuĩkire convinced kana nĩ ahotire kũiguithio nĩ mwana nginya na ambĩrĩrie gũtha kuma hĩndĩ ĩyo agĩkĩambĩrĩria agĩũtha no mũthenya ũmwe rĩ akiuga tareke njuthe na fonte ĩyo ĩkĩmũhe 400,000 na ndagĩka 10 we wĩna fonte ta imagine no igũthondekere 400,000 na ndagĩka ici 10 kwambĩrĩria thaa ici nginya thaa 2 na ndagĩka 10 kana nginya na 20 no ũhote kũmake ciringi 400,000 na ciringi fonte peke yake nĩkĩ wetereire wayaku ingira kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 29955 29955 ũcoke account number wĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka rumanĩrĩria na kiugo kĩgoco ũcoke wĩkĩre okay amount ĩkĩra kuma ciringi 20 nginya 1,000 ona ndũkĩgeria na fonte ta Fortunata wahota gwĩkora wĩhotanĩire 400,000 tondũ fonte icio irahũrwo na ciringi 10,000 wona wamachithia namba ciaku ithano mbeca ciaku ndũraigĩrwo aya matikaraga na mbia cia mũndũ wona wahotana mbeca ciaku iratũmĩrwo hau ule horo ũcio ũgakorwo hana ũguo aciarĩtha igĩrĩ na ndagĩka 7 twĩna Charles King'ori thiĩ na mbere na gũtha Super 5 ũririkane Kĩgoco FM nĩ tũrathama kuma kũrĩ 104.8 tũingĩre nginya 98.6 FM 98.6 FM nĩkuo tũrathamĩra ũguo no wega ũikare wĩthagathagĩte nĩ ũndũ wa ithama rĩrĩa rĩngĩhanĩka ihinda rĩothe kwambĩrĩria thaa ici ũguo nĩ wega wĩikare wĩbangĩte ũguo waigua 104.8 hang'ani bas rĩu tũcemanie kũrĩa kwa 98.6 onajua nĩ ũrĩkorwo na challenge ya gũikara ũkĩriganagĩrwo nĩ ũndũ wa kũmenyera 104 haha noho ũiguagĩra Ngai mathaa 24 ĩno nayo session yaku ya gospel ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũthuthĩra na nyĩmbo cia watheru nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nyĩmbo itangĩkũhĩngĩca nyĩmbo atĩ ona atungatĩri onire kĩhurũko gũkũ gwa Kĩgoco FM nĩ tondũ mũtungatĩri atiga radio yake Kĩgoco ndarĩ hĩndĩ agoka na mũgeni emo disappoint agakorwo rwĩmbo rwa Kĩgoco maũndũ nĩ maingĩ ũkaheo mwĩhoko twana kumĩrĩria testimony ta ici igagũthondeka ngoro yaku ikayarahũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ andũ aingĩ moka testimony tarwo na madam tugakorwo nake mũthenya wa Monday agĩte na ũndũ ũcio wa kwenda kũruta wĩra wake thutha wa gũthikĩrĩria mawĩra marĩa andũ maheanĩte haha nĩkĩ kĩngĩ ũngiuga kĩgiĩ Kĩgoco nĩ ũteithĩkĩte nĩ wonete maingĩ na rĩu tũgĩthiĩ gũthama kũrĩ 98.6 o nawe tũgagũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro njega ya mĩaka ĩrĩ ĩrĩkĩtie gũthira na matukũ maiganona na maũndũ nĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie 98.6 ũcio nĩguo mũciĩ mwerũ anytime from now taigire na ndagĩka 8 Odikĩrĩria Kĩgoco Ũrathikĩrĩria Kĩgoco igana rĩnya gaturumo inyanya Kĩgoco
Herone Mawega Company Limited Edia Mehotanire Abut Megoda Kenya Mawega Company Limited turning tenants into landlords. Mali nikiwekire ma wada hugu niki utakire muhiyo ni ha gutura ni ha ngai riu niki ni atia gutwa thibitari uraigua atia ikima aya ngai thitima ciukire wahona Nenda ria kwindikiriria na TDH barudi wa thayo audega Shemania na Farudhi wa thayo oro muthenya kwambiria mandi nginya Friday thaa 11 nginya thaa 3 cia hwaini tukiindikiria FM 104.8 FM. Gada igiri na dakika 10 na riu nigo draw ya Super 5 ireko gurire ikagwo after every 10 minutes riu ni hinde draw ireko mundu wakwa tokoro no wahotana ngiri magana meri nyandikire message ha ujire wi muhotani tutana thama eni nigetha niguo nĩ mũndũ akiuga heo wĩra wa gũikia indo rori ũguo tũtirĩ oima kwa plaza tũrĩ o gũkũ ona kĩgoco gĩtirathama actually no frequency tu tũraingĩra 98.6 nothing else kuna mahali kwingine tunaenda mũciĩ mwerũ ũtarĩ ci kana sha tũkĩhota gũtuĩkania werũ wa Nairobi na icigĩrĩra ciaku na njĩra njagĩrĩru makĩria guo ndũgaikare haraihu na ithama rĩrĩ anytime from now no korwo ukijiguira kuhetukira 98.6 no riri kamiri tucukiririe na ndungata ya Ngai Charles Kingori twatiganira haria ya basi Ngai ni are mundu kuhoya turia mbere ni hoete no riri ni Ngai atiriri ungienda ri no thie ogenda riu kento gwa kana ndire atia nwega gwire Shainas Properties Limited thutha wa gukwenderia broti nyingi ma na ngirigana ria 20 Valentine offer ma kwenderia broti nawe wetikira gucigura na njira nene makuria Ebu na ingi cirari kuria mwene wa sagana cia ngiri magana matatu ma 45 ikahana ta iraithirana na riu nigurikirira irarikirira rureke ngwire o matoranaga na mahinda tariu ni maragwitira Easter offer yakwa eroko gatene na riu Easter offer no ri iri kuria matu no thikiririe wega haha na riu ni maragikurehera Bethany City project hiyo muno ikuria Kithimani barabara-ini ya Kithimani Machakos Highway ni ndagika inya kuma Kithimani town iriganitie na Kimago Shopping Center thitima na maishi kwa mundu wakwa thini wa Easter holiday offer no marakwenderia broti ngirigana ria 95 iria marendagia ngiri magana meri ma 20 no ni undu wa Valentine I mean ni undu wa Easter riu maraikurukia nginya ngirigana ria 95 ino ni offer ya Easter peke yake no book na shiringi ngiri 95 balance uri kwa ihinda ria mieri 3 no menya guku Kithimani ni kwa andu ingi mathameire andu ingi ni maigithitie kundu guku muno uguo kenderio ngirigana ria 95 na book na ngiri 95 ino ni added advantage ni added value riu we wihike Easter itanathira na waigua project ino kundu guthaka muno na rigaritie na Kimago Shopping Center guku ni kundu prime maina thitima ciekuo aya waigua magitwo Shainas Properties Limited broti cia kuria buiria makwendagiria ngirigana ria twendirio kuo ona icio cia sagana irio kuo no ni wega nguririkane ni mama ni njaga kana mekaga kindu gitagwo property management uguo wera ndiro ndi wina nyumba uri gukumanenjerwo no aria nao cia thimu ni 0722 77 2078 0722 772078 walia na mundu gwitwo Dan kana walia na Peter kuhetukira 0758 510 550 0758 510 550 masherere kone thika ibetego South Haven Plaza gorofa ya gatatu room number 302 area best ready ya kiada Shainas Properties Limited your investment destination rocio gakono uri muthaka thaa igiri na ndagika 14 ogithiaga na mbere na gwithagathaga ukihariria ithama kuma kuri 104.8
ginya kuri 98.6 FM. Yes, now you get now 14. That is the mother of X. Inawama tu beno wadeleda. Goku. Lewi tuthie na mbere. Na twina live call ya mwenda wa YouTube. Kwa tukira Farodhi wa thayo no igire YouTube wethe Farodhi wa thayo. No subscribe ucoke wirorera video no share link yo. Lewi ri. Ndatiko keho ukiaria na Ngai. Tondu ugire ndukuhoya. Ngamwira atiriri. Niĩ ndĩrahoete na tikuga mahoya atĩ ndũrĩiguire no rĩu nĩ ndoka na ũguũrio ũngĩ atĩ Ngai korwo no wende we ũngĩenda no thiĩ nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndenda na rĩrĩa ndathire ndaingĩra embassy andũ arĩa manathiĩ embassy mũndũ ambagĩrĩria ũgetio tũmaratathi twaku ũguo hĩndĩ ĩyo ndakuĩte nginya CD nĩgetha ndĩmonie nĩ nyina ndĩrwo ciothe indo icio ciothe ndeciragia nĩ cikũndeithia kũrĩa ndatigire kũu gate-inĩ ndinengerwo tũmaratathi twakwa tũnini ndarĩ na tuo na koguo no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndoigaga Ngai korwo no wende no ũhote rĩrĩa ndakinyire time yakwa ya interview ndetwo ndiathire ndĩ hana mũndũ ukwenda kuinaina nderitwo atiriri mundu agithie embassy ri ndagwa gathia representative tikire ndijiro nduti waruta ku hindi no wabiri wina tuindo maundu matikire mega undu igwa ni America ndirathie ni visa ndirahoya ngirwo ngorwo ndi smart koguo mutongorere anyonire ri abukia bakiona be mundu uroneka yarame ori ari na muthii mundu ungithie okay githungu nginya gitire muhuko aide nakio niĩ that worry ngikora mũthũngũ ũrĩa wanyimĩte visa the very first time ri no wĩna maratathi makwa akĩnjũria what's your name ngĩmwĩra Charles King'ori tondũ nginya gĩthũngũ tikĩigi kaguyo mwĩre Charo ngĩmũnengera maratathi akĩrora rĩu so ateithagio nĩ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ hana gũthiĩ kuga Charo embassy njĩtagwo Charo akĩnjĩra atĩrĩrĩ naona nĩndĩrona nĩ ndaissuire case yaku last time na ninaona mimi sita issue your visa let me give you another officer akĩndwarĩra officer ũngĩ andwarĩra officer ũngĩ akĩoya maratathi makwa akĩnjũria what's your name you know kĩrigwo hau ona yona gĩthũngũ toyo ngĩmwĩra Charles King'ori rĩu rĩ akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma nyende gũthiĩ America but the man was so nice ũthiũ wake nĩ wonanagia nĩ mũndũ ũngĩhe visa nĩ mũndũ nĩ amenyaga handũ ũrathiĩ ũkona favor ya Ngai nĩ ikũrũka rĩu rĩ agĩkĩnjũrangia nake Ngai agĩteithia ciũria iria njũririe rĩ ngĩkorwo nĩ ndĩranyita no harĩ handũ anjũririe ngĩmwĩra yes akĩnjũria what ngĩmwĩra no kumbe nĩ no yabataranagia hau ũhoro ũcio twambe tweherere akĩnjũria kĩũria we itanyitire ngĩmwĩra yes akĩnjũria what ngĩmwĩra no yes rĩu rĩ tũgĩkĩũra akĩnjũria ndĩrathiĩ andũ acio maranjĩta America rĩ warĩ nĩ tulijuana jina wao ngĩmwĩra atĩrĩrĩ wameona muziki wangu kwa YouTube akĩnjũria your songs are on YouTube ngĩmwĩra of course yes definitely akĩsearch rĩtwa rĩakwa akĩnyona kũu in fact he turned the screen mũno ndarorete akĩnjũria is that you akĩnjũria wow your music sound really nice ngĩmwĩra wow o hĩndĩ you know I felt within my spirit that minyororo ya kuimwo visa ni atuikanga if this is a man mzungu we are chatting with visa niko nayo rĩrĩa acokirie screen yo mwena wake ajeria Charles congratulations ni ndegire tauga congratulations ngĩmũria ati ngũciria akĩnyitwo ndawe rĩu ndiamũria nginya gĩthweri akĩnjĩra congratulations ngĩmũra wow thank you
kiririkana ciugo iria korwo no wende korwo Ngai no wende tondu maandiko moigaga atĩrĩ bara nĩ arĩa moĩ kũrũa ona ihenya rĩ nĩ rĩa andũ arĩa moĩ gũteng'era no ũhotanire ũheanagwo nĩ Jehova no ũkorwo ũĩ kũrũa no ũkorwo na nĩ ũĩ kwaria gĩthũngũ na maniũra niĩ ndirĩ na thĩna noguo but do you know one thing I believe Barothi niĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩgĩa niĩ ndirĩ kĩndũ itangĩgĩa na gũtirĩ handũ itangĩthiĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩngirĩrĩria gũthiĩ I believe in God na niĩ nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa manjũĩ na arĩa manjũĩ ngĩrerwo na arĩa manjũĩ ndĩ thĩ na arĩa maheaga nguo that today they say onokorwo tũtiũĩ ũhoro wa Ngai ũngĩ we know there is a God of this man because I learned to trust upon God. Ndio ndaonokire I heard the voice of God na Mungu akaniita katika huduma na rĩrĩa nderire ũrĩa wagĩrĩire kwĩrwo atĩ nĩ ndĩraigua Ngai nĩ anjĩta huduma-inĩ rĩ anjĩrire nĩ ndanona ona nĩ ndanaigua Ngai agĩĩta andũ no ti tawe na nĩ ngwĩrwo na nĩ wĩra ndaga nĩ wĩra nĩ job opportunity ndĩrabatara ngetherwo nginya wĩra wa kũbanga kĩrĩa soda Lucy nĩ njũĩ nĩ ndamenya ũrĩa ndĩroiga niĩ anona na nero na naigua no ti tawe ndanona na ndanaigua hĩndĩ ĩyo ngĩarorire nguo iria ndehumbĩte ona no uge Ngai onake ti serious but Ngai etaga mũndũ atarĩ taito. It is God who gave David power and strength akĩũraga nduba na akĩũraga nyamũ yetagwo kĩ mũrũthi na nduba arĩ kĩhĩ. He was not a pastor, he was not a warrior, he was not learned. Kamwana karo arĩ kĩhĩ. In fact, he did not have a title. The title that he had yarĩ kĩhĩ kĩa Rũmu. No na nderire mũno no ti mũndũ amenyire no ni ũrĩa njũĩ nĩ atĩ as long as you have the anointing of God the Bible says at the anointing breaks the yokes. Mashoki makwa ngoma. Yes. Rĩu nĩ we Charles ũrĩa warĩ mahĩndĩ momũ tatwĩre horo wa mahĩndĩ momũ by the way nĩ woka na waina mahĩndĩ momũ na Ngai kĩhoti nĩ ũrĩkũ rwa mbere nĩ mahĩndĩ momũ nĩ rwa thutha kĩhoti nĩ rwa mbere mahĩndĩ gĩthori horo wa mahĩndĩ momũ nĩ kĩ meka mahĩndĩ momũ rĩ katakĩrĩ kũrĩa Ngai akĩndutĩte ithe ndĩraigua atĩrĩrĩ ndĩrarĩ tu o mahĩndĩ momũ. I'm singing because I'm no longer dry bones. I can eat. Taru oinire. Taru njiguaga nyĩmbo ingĩ tũinaga kana cinagwo nĩ inya ngĩ njũĩ ũkaigua mũndũ ũcio ndakona growth mũtũrĩre-inĩ wake na ũini-inĩ wake ndũngĩtũra ũinaga nyĩmbo cia mathĩna kila wakati onake Ngai akendaga kũmenya atĩrĩrĩ ũini ũyũ ũbatiĩ kũndehera ũgoci na riri. Rĩu niĩ ndainaga atĩrĩrĩ ndirĩ mahĩndĩ momũ ndĩrarĩ mahĩndĩ momũ kiugo gĩaku rĩ kĩrandiũkia rĩngĩ ndĩrarĩ kũndũ mahĩndĩ makwa mararaganĩte. Taru rwĩmbo ndainĩte thĩinĩ wa album ya Ngai kĩhoti rwetagwo gĩthima atĩ korwo ti Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa mahĩndĩ makwa mangĩtũraga kũndũ werũ-inĩ. So ndacoka ndoka ndauga atĩrĩrĩ atĩ ndĩrarĩ mahĩndĩ momũ manyaganĩte kũndũ werũ-inĩ mararangĩtwo nĩ nyamũ magakorwo rĩmwe rĩ harĩa rĩngĩ rĩ kũrĩa but by his word kiugo gĩake mahĩndĩ makwa maracokanĩrĩra maraka together. God revived me. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 37 nĩho wonaga ũhoro wa mahĩndĩ momũ na ũngĩthiĩ hau kĩanda mũraini wa 37 mũraini wa 12 na 13 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ kũmũthikũria ngamũthikũria mbĩrĩra-inĩ cianyu iria mũtũrĩte mũkĩtwo no gũkorwo hihi wonaga ũgĩthiũrũrũka gũkũ no geciria wĩ sawa kumbe kũrĩ kũndũ ũtũrĩte ũthikĩtwo twanathikwo ngoro-inĩ cia andũ wĩ muoyo Barothi no ngoro-inĩ cia andũ angĩ makuonaga magokĩra. Taru ni hĩndĩ ndarĩ mahĩndĩ momũ rĩ my brother ndakoraga arata akwa angĩ akwa hau Nyĩrĩ mona ndaingĩra mũkawa magetia mbirũ makarĩa kaira niĩ njĩtĩtie cai o nĩ manyuĩte nĩ marĩhĩte yao rĩu matigĩtio kuma nĩgetha matikandĩhĩre. Ũmũthĩ ũyũ manjĩraga nĩ tũthiĩ kũgũrĩre cai ngamera ndĩ okay na ti atĩ nĩ kũrega ngĩrĩ sawa kĩrĩa ũngĩremwo kũhe mũndũ thaa ici tondũ nĩ arabatara ndũgecirie ũkamũhe rũciũ. It is God who changes story cia mĩtũrĩre ya andũ. Ngai nĩwe ũgarũragĩra andũ maica mao. Rĩu niĩ angĩkorwo ndakĩrĩ mahĩndĩ momũ hau no wainire kĩrĩa nĩ kuoyanagwo rĩngĩ
ni sidio iyo ndio thinikanitio kagwa ni kuyana rĩngĩ. There is a lifting up, kuna kuinuliwa na ti guka wa mundu wa mundu maguka no korwo guka wa mundu taruni guka taruni ndathikiriria gwitu ri tumite thiini wa family poverty ri ciana cigana mwa family ciana cigana gwitu mucii tukoragwo 10 na ni ndaciaritwo 10 na my father rĩrĩa onire ũrĩa gwaikara ri akihotha kanitha-inĩ ndĩgĩcunjĩ gĩa 10 kai ndĩgĩcunjĩ gĩa 10 akiuga rĩu we ndakuheana kanitha-inĩ. I thank God tondu my father ahotire guthomithia na my father mugunda wake wari kaigire peke yake na niguo tugayanite turi mwana ithathatu no ni ngenagira Ngai tondu ndandeire kwa ngoma augire ni ndakuheana nyumba-ini ya Ngai utukinjira atiriri we wi gicunji gia 10 gia thiini ga family no umuthi ugwitu gutiro no mwokuite among my brothers and my sisters ni tondu my father ni arutire gicunji gia 10 gia ciana ciake umuthi ugwitu majitaga you are a priest of our family. I pray for them each and every day na ngera Ngai tondu ni ndi gicunji gia 10 ndahoya gutikanagio no mwogakua mutamenyete nake. Riu ri waciarwo uguo ri ni wigua he mutumia ati woigire ati ona ti mutumia ni my auntie tondu ni mari kwao ni makithia ngita na mbere kaundu ke no rugwitu ni kwari thina muno aria maitu agire nda my father reke ngwire karukano itakuheire my father ri ni agite na kiria ni agite na kiria andu athiaga oguo agokarite agoke muhuni athia akarugirwo sapa andu arugagirwo sapa agoka kwanyue muriu wake thati ona ni mwe akwaga guka rimwe ni aguthie ringi na nguo cia kindu mweri agathie ku riu ri aciara maito ciara ciana icio ingi kenda ri ithe ndandigia na riu ni magikinya riu haria uzeeni kidogo my father ni aguthie ona miaka ta iri no ni tondu no nginya ingi aciarirwo my father ri ageciria cere mucioke oke akione andu ake no ari na ki ari na kundu kungi agiuka utuko ucio ri atari guo kiria ugithie uria gwa gicunji gikionekana nginya Ngai angioneire mbegu yake hari robo ndirainire ndiroiga atiriri tiga kurira tondu Jehova ni yoneire mbegu ingi thiini waku ithenya-ini ria Kaini uria afiri uria Kaini oragire. So mutumia ucio wetagwo mutumia muthini na mugieki Ngai agituma aciare njamba mundu guthiuruka bururi na thi ngima akiugaga Jesu ni mwathani ona mukuru ona my father ari mukuru na ari kundu kungi arugagirwo ngima agicoka mucii utuku ucio agicoka gucoka kuria umite niho ndacoka gutuika atiriri nyina Mwangi ndwagiciarwo ta mbea kumbe mutumia uyu ni my auntie arona mbea no Ngai aramenya atiriri mbea iyo ni weno Ngai arauga kiria gikuitwo hau gutire mundu ungimenya niki kiria mutumia uyu akuite no akorwo ari muthirire ni nguo no akorwo ndai na iratu njega kana akorwo no akorwo hiathia na nyamuga no kiria mutumia uyu akuite nyine nie njoi niki na ndikio no nyende kwira muthikire uyu atuthikiria tha ici no gukorwo andu matioi kiria okuite no gukorwo muthi uraruta wira wa nyumba no andu matioi kiria okuite uria wothe uhana remember that God ni wo tumaga thiini wa mundu kugie mbegu iria kamutua mundu rucio mutumia ucio ri umuthi ajetaga my son na kanjira ndukundekia na haria na ngamwira ingira mami akaingira ngari yakwa ngamukua ndi njui ati andu aria manatunyururia na aria manatwagira kiene ona ndukanahoe makue let them na ni hari robodaini atiri ni by the way wetagwo munguri nikenaga ni kumenya ati mungurie muoyo nikio ngiaga nohoro wa kwirigirira ndahoya Ngai amuturie muoyo mukeonera kiria nduraga hoyaga Jehova ndi hitho-ini Ngai aturie andu acio muoyo nigetha muthenya umwe makona kiria nduraga hoyaga Ngai ndi hitho-ini ni wamenya barothi muthungu uria wanyingatire ati ni ndaia muthuri ucio muthi anyonaga akanjeta sa na nie ndikuga ati ni ngenagirira no no gwagithire muthuri ucio maundu magicenjia muno umuthi uyu ona ingithie mucii ni okaga mucii kungeithia
nginya imundu ingi twathomaga nacio ndata ciakwa ri cia George njuragia atiriri twacemania manike wathomeire ku maririkana watigĩire ho maririkana ndatigĩire twatiga twaumanĩirwo nao bo magĩthiĩ na mbere we ũkĩgraduate niĩ ngĩgraduate no ndiagraduate atĩ ngĩthiĩ wĩra gwa thirikari ngĩambia kũrĩmia wĩra wa nyanya graduation yakwa yanyumĩrĩrie nyanya rĩu rĩ ũũ nĩ iga ndũngĩtungata no rĩu rĩ niĩ nĩ nda insist no nginya ndungate rĩu ngĩrwo atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa ũrĩbataraga kĩrĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba ithĩ ndauga nĩ Ngai wa gwĩta ndũgĩthiĩ kũrĩ we ũcio ndũmũrire ndũkĩmwĩra akũrĩa kĩrĩa ũrenda so rĩu niĩ ndiarĩ na guts cia kuga ndĩ mũhũtu na nĩkĩo ũraigua nĩ nginyire handũ ndauga ona niĩ ndĩtungate na kabahaca keho nĩũranyita I went through frustration but I was in preparation rĩu ndaigua gĩthũngũ kĩu yani kĩng'ori akahota kũnyitithania gĩthũngũ ũguo na ndĩkũnene Ngai nĩanjiguĩrĩire tha na akahe ũgĩ wa mũciarĩ wa ũngai ti wa mũciarĩre kana wa gĩthomo na niĩ ndirauga gĩthomo nĩ kĩũru na gĩthomo nĩ kĩega tondũ ciana ciakwa nĩ njugaga I will fetch watasoma vizuri no ũrĩa wagire gũthoma ndakablame mũciari wa ndarĩ mbeca rĩu no watũmire maica makwa mathiĩ all things work together for good mũciari in fact I wish my father nĩ atũraga muoyo tondũ my father nĩ endete thonda ya Coca-Cola na rĩrĩa ahonokire my father nĩ endire Ngai mũno na nĩnjũĩ nĩ twakinya kũrĩa nĩ ngamũkora nĩ endire Ngai mũno na akĩmũtungata mĩaka ĩrĩa atũrire muoyo I wish mũthuri ũcio nĩ atũraga muoyo one ciana ciake kĩrĩa ciatuĩkire I wish ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira no nyende no wage kũina nyĩmbo ingĩ ciothe ũkũhutia mahĩndĩ momũ hanini na mũngũri tondũ nĩ njũĩ mũngũri nĩ ruo latest na niĩ no nyende Ngai waku amen Ngai waku nĩ angeni Ngai nĩ mwega ona ingĩra mũthikĩrĩria Ngai nĩ mwega Ngai waku rĩ ndararora qualifications ndararora gĩthomo ndararora macio mothe ndĩrona ta aracieheria ciothe akũhe grace Daudi augire atĩrĩrĩ ũkinyanĩru-inĩ wa maũndũ mothe rĩ nĩ ndonire mũico no watho wa Ngai wandandũkĩte o kwandandũka as in the command of God gũtirĩ gĩturi ĩtangĩgũkinyia Ngai auga nĩ oiga kwa njĩra nyine gĩbungo kĩho kĩandige kũina mahĩndĩ momũ tondũ nĩ thaa ici ũguo nĩ ngũkũhe kaũndũ ngũkwĩrĩte nĩ njũĩ na thĩna wa thauti yakwa I'm working on my voice but nĩ njũĩ nĩ harĩ mũndũ ndũmĩrĩria nĩ harĩ mũndũ ndahe hinya na ingĩmũhoera mũno Ngai amwende nĩ wega tondũ mũrũgamaga na niĩ God bless you nĩ njũĩ mũngũria tũrago muoyo mũhei ngoro ĩno yakwa thayũ ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ mũndori na ningĩ mũnderi nĩ njũĩ onokorwo andũ nĩ marakuonia totoĩ mwere nĩ ũmoĩ nĩ njũĩ niĩ I know myself that my Redeemer liveth. Yes. Njĩtĩkĩrie tũkinyie hau nĩgũcoka thake nyĩmbo rwĩmbo rũu rũthaka rĩngĩ na hihi hutie rwĩmbo nyendete mũno rwaku nyĩmbo ingĩ nyendete mũno nĩtũganagwo rĩngĩ na he rwĩmbo rũrũ rwa hindũka rũtĩkorwo na maumĩrĩra matha still is a powerful one gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ ndahoya thayũ other songs nĩngũcagũrwo cigana ũna kĩng'ori ũyũ nĩ producer nĩ mũhunjia nĩ mũhũri biacara all those titles no cingĩkoneka Ngai nĩ akũgeretie kĩgeranio nimelipa gharama na kũndũ kũngĩ nginya ona ngehĩta na mwĩhĩtwa ngĩra Ngai tu ngĩnjiguĩra tha ota Jabezu Ngai korwo wanjiguĩra tha tondũ Jabezu nĩonete kũrĩa aumĩte na akĩona atĩrĩrĩ no Ngai ũngĩmũitĩrĩria so that is how my life has been but I thank God for his faithfulness. Nĩnjũĩ producer na nĩ ũthakaga nyĩmbo nĩnjũĩ nĩ ũthakĩire Mary Lincoln kũrũrĩra hau njagĩrĩrwo nĩ mahinda nyĩmbo ingĩ mambo no ũtũire mũthaka na gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ nyingĩ ona ciaku tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkũheana namba rĩ ũthomere message ndarĩ haha ũcoke ũmahe namba ya thimũ. Please God I love his song.
especially Maumirira Mother. I'm grateful to God for the station. Hi Kigosho, I love that man of God. He's my favorite artist. Amen. True, there is God in heaven, powerful testimony. Mawaboy kumagataragataga. Niwega ni do wa mugeni, Mr. Kengori ninyerete nyimbo ciake muno. Thanks for the testimony. Lucy mwile kumada gureti mutuine. Yes. Fruthi Rasha. Okay. Nikuriga imatuine uiguaga mahoya na gacokia. I love his testimony. Amen. That just makuma gong. Zach muigerega hota testimony Kingori ni ahe muko muno na damenya gutire munini mukia. That is true. John Kenya Jua Joel Kumakure ya isiri ya section 3 dugata ya Ngai ni atuma menye ni kuri Ngai wa ihinda rigi na Ngai ni arutaga mundu kuraihu. Kweli watu hutoka far, that's testimony wa alafu hapo kwa ndege at bring me the mother of this. Nimecheka yote. Githiria charo ni araturathima muno testimony kabagweterera Ngai. Thank you muno makiria taguo Grace G Kumakure kia Basinia. Yes. Fruthi mimi nitasema Mungu hutoa watu mbali. Msalimie sana Pastor Mike Kumbakayole. Oshono wa Ngai munene ni evangelist Jesse Chege, thank you. Shosho celeb roiga jiswane nehe wanageshiwe na rugano rwa kuumireria aria maragerera nikafa kwa Ngai. Na near the all right, dinanyita kukonge roiga. I man of God ajabu. Hiyo Kiingereza kweli mtaka kusema ni ya class 4. Baba Shiru Kumakure Thika. Rodi Javeo ya Nyeri. He is my role model. Amen. Domili nyige domiro goko. Thigi mono kina Jesse Masai Mwazi mathegio mudugu tombo shene na aria gio the akina gitongo akina wote dihota kuthoma akina Pastor Dadson na thoma domili shekule kwa 215 to dihota kuthoma igio yothe team kuinikiria thegio muno makiri ndo na domili shia nyuthegio muno wa boy waje na kugeithia muno na toromereira bio ndona akumua kiuga hey mother of the chicken mother of the hen. Yes. Na shiroazi ma o hamwe na andu aria angi othe maranjira ngugeithie na tondu time ni yangithira ri mahe namba ya thimu utoire wonekaga ku nyimbo ciaku tungicienda tuguciona ku. Yes. Tikiri namba njokie ngatho. Thank you Barozi. Na ceceni ya Kigosho FM. Nyinyi ni wa baraka. Na no tuhoye muno mukinye Nyeri no twende kumuthikiriria. Kujita guku rita ria keri. Ndigio ndu ucio ri wa kawaida. Uguo ona njokeria muthikiriria witu ngatho ni kwitikira kweheana kututhikiriria. Na mashabiki makwa mothe Mungu awabariki sana. Ona present othe a Kigosho ta Wambo na Wakarura na ngiwe meho. Ciro wazima itangikenda kuma haita muririkanite na kumwende wega. Madam Mugi wetagwo etaga kahiki gatare makoro. She's a good fan. Jino shabiki wako. Ni shabiki wakwa. Na leo wetagwo Wajiru wa Ndoro. Yes. Mungu awabariki sana. Liz Komotha ubarikiwe sana na Liz Washira. Kaire tukanaga gakuria Waithaka. Yes. Na Ruse waje. Wagwito gicagi na njirire ati arugire tha imwe. Arugire tha 11 nigetha tuthikiririe. Yes. Na Kate Wakayole. Kate Mungu akubariki. Na wengi sana mashabiki makwa wote. None muone kumugweta haha lakini nawapenda. Namba yako ya thimu au ngenda kunginyira ni 0720 3302 40 0720 3302 40. Na wahura ndio yago ne manager ni njoyaga. Na in case ungihura thimu na ikira kana thina uyu igera ka message tondu ringi no ngorwo ndi barabara na ringi no nemo ni kuoya thimu yaku na ningiwe producer no ngorwo the studio ukaugia ati King'ori ndoyaga thimu ni njoyaga thimu ungikorwo we uhurĩtwo ndunanyita ndigira tu message. Thank you so much. Thank you. He mundu wa njira thiri roiga my tears flow as I listen to that powerful testimony. Amen. Auga hata mimi nitafika. So original glory and honor to God. Amen. Githio na yata Antoni na kan na rugano rwa kunirwa mukeni. Amen. Mundu angienda kuigua kana kuona rugano ruru ugigira kuri YouTube wethe Faruthi wa Thayo o subscribe o shoke wirorere rugano ruru othe eturonde jonero gukumereria ni ndaruiguira last time ngimaka na ngiuria twita niki Ngai akoragwo athagathagite maisha maitu ati amba guthondeka irio tathondekete muri niguo ma so tutie gondo kumaka wira waku ri niyo ihari ori
na au pagire watakumbite. That is true. So tutigone kumaka. Thank you, God bless you. Ndio nitugukanyira ikuhi no igwe nitwambĩrĩria ithama na ithama rĩ nĩ njũĩrĩ kũrĩkĩrĩrio kũrĩa Rware. Thank you, God bless you. Amen.